Maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2025 marĩa maretereirwo na mĩto nĩ aciari, arutwo na thukuru itiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ marekereirio nĩ Minista wa Gĩthomo Julius Ogamba arĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. It is now my humble duty and privilege to declare the 2025 KCSE examination results officially released. Arutwo 993 226 nĩo maraikarĩire kĩgeranio gĩkĩ, na mbere yongererekete na arutwo 30,718 ũkĩringithania na mwaka wa 2024. Arutwo 1,932 nĩo magĩte grade ya A, na mbere yongererekete na arutwo 239 ũkĩringithania na mwaka wa 2024. Arutwo aya magĩte grade ya A, arutwo 1,526 maumĩte thukuru itiganĩte cia gĩbũrũri, kũringana rĩmwe na 97 maumĩte thukuru cia extra county, 6 maumĩte thukuru cia county, arutwo 18 maumĩte thukuru cia sub county, na angĩ 185 makauma thukuru cia andũ kĩũmbe. Ona kũrĩ ũguo, arutwo makĩria ma 270 nĩo magĩte na grade ya C+ gũthiĩ igũrũ, makĩgwatĩra mĩeke ya kũingĩra university itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, gũkũ arutwo makĩria ma 126 makĩnyita grade ya D+, gũkũ arutwo 161 728 makĩnyita grade ya D-, na arutwo 47,798 manyita grade ya E. There were 1,932, which is 0.19% candidates who obtained an overall mean grade A in the year 2025 KCSE examination. This is an improvement as compared to 1,693, which is 0.18% candidates who scored plain A in 2024. The number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715, which is 27.18% in the year 2025 KCSE examination. This is an improvement compared to 246,391, which was 25.53% in the year 2024. Maya magĩthiaga na mbere, arutwo 1,180 nĩo makanjĩrwo maumĩrĩra mao makĩgiritanio na ũici wa igeranio, ũndũ ũrĩa Ministry ya Gĩthomo ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra mũkana mũrũrũ. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Mũgarũ na ũrĩa kwanagĩrĩrwo arutwo arĩa mekĩte wega na thukuru iria maumĩte, rĩu maumĩrĩra maya, mũrutwo kana thukuru irahũthĩra rũrenda kũmenya maumĩrĩra, rĩrĩ tũtigarĩtie igeranio ingĩ igĩrĩ cia KCSE kugĩra ũhoro mũtaratara wa 844. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.